Miracles, miracles. I have to count the miracles, miracles. One, two, three, four. I cannot even count them all. One, two, three, four. I cannot count them all. I cannot, I cannot, I cannot count them all. Yeah, I cannot count them all. Ndingĩhota gũtara irathimo. Yeah, miracles, ciama na morirũ. I cannot even count them all. Yeah, it is just grace. Rĩu Ngamini ũrarigwo count them all. Count them all. What is count them all? Yeah, because you are not learned. Yeah, in every debate you remain silent. We wendaga handũ hararĩo nĩho ũgũcangia, ĩ nyama ĩyo ĩkoragwo ĩ njega. Ĩ anga ya kamaki citio. Ya Kikopey nĩyo njega. Stupid. Stupid you are. You need to get information. Hmm? Hmm? Mwĩna njonjo wa kũrũria TV. Stupid you are. I've never seen that. I have never. Yeah? Mwarimũ nĩ ndakuona. Today you look neat. No magego ndũrakinya. You cannot. Tinde ũng'ethetie ũũ. No wĩrwo nĩ ũranyita gĩthũngũ kĩrĩa ndĩraria haha. Wasipora. Agũrire wig. You have a new wig. All right. I will not talk about it. Mr. Kimemia, how are you? Ndarũgama haha kwanĩrĩra nĩ menyete mũici wa kanitha ũyũ nĩ ũrĩkũ. Yeah. Gamini, you came with your project. Who is Kamweji? Yeah. Yeah. Ndahũrirwo thimũ on Tuesday ngĩrwo he mũndũ wonekana Gĩthũrai akuĩte horn speaker na ndarama cia kanitha ũyũ ici igĩrĩ. Niĩ nderirwo the physical appearances told me it is Kamweji. That's why he is absent. Yeah. Ngĩrwo wega, ĩ oneka ahũra kona handũ ha kũnyuagwo thubu. I did my assumption, my clear investigation, and I saw the only person who can do that. Yes, definitely. Yeah. Na inyuĩ rĩu mũtũire mugaga, hĩ, nĩ wonagĩra ngamini, hĩ, mũgeithie. Ũyũ ũngĩ mũgeithie ũyũ. When you greet this one, no ũkore nĩ wahũgũya. Ũkore thuruarĩ ya thĩiniĩ waruta wekĩra mũtwe. I have never seen that. Huh? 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 Niĩ ona apostle nĩ anjĩrĩte ndĩmũgeithie. Ngauga no, I cannot. I cannot. Niĩ ũyũ akĩngeithia nĩ ngoro itarĩ ho. Ngoro itarĩ ho. Only my experience left in this church. Kiwiliwili changu kimeachwa kanisani. Yeah? Yeah, hakuhĩ ndĩrũme nĩ kwaria gĩthweri. I cannot. Hmm? Hmm? I cannot. Yeah. We wĩcirie ũrĩa kũgeithia nyina wa Sipora. Tiga kũngeithia. Tiga kũnguhĩrĩria tondũ tũngĩonwo nawe no tugĩrwo mbu. Yeah. Magego marĩa wageragia gwĩka nĩgetha Wanderitũ akuone mathire kũ tondũ hatirĩ. Maya ũgũkũrwo mothe tiga rĩu rĩmwe ũrakũrirwo. Utakurwo yote. Don't look at me like that. Mwĩroreri wakwa nĩ ndakũgeithia, njĩtagwo J Kahiũ, karibu sana thĩinĩ wa kanitha wa ithe wa Nderitũ. Twĩ haha gũkũririkania wega kambuni ĩrĩa ĩngĩkwenderia matawa marĩa mega ĩtagwo DP Light Kenya. DP Light Kenya me haha nĩ ũndũ waku, magakwenderia matawa mega ma gũcanji, ma kawaida bulbs, mena tawa ũrĩa ũkoragwo ũhana kanyoka ũguo, tawa ũrĩa ũhenagia kũhenia kũhenia kũhenia. Tawa ũcio wĩna matawa ma blue, ma red, ma yellow, ũkona kwagĩra o kwagĩra. He mangĩ metagwo fluorescent bulbs, ciĩ gũkũ kambuni-inĩ ya DP Light. Kũmarĩria no marĩrie kũgerera namba ĩno ĩrateng'era haha thĩ, kana ũmacerere harĩa Munyũ Road, nyũmba ĩtagwo Pramuk Plaza. Pramuk Plaza, shop number 3. Twaririe.